Tukwamukirana tukonyite ugeni riri ni ikereka ria keri ria tafarira ya Gikuyu rucini ikana turakumemerekia tafarira ino imwe kwa imwe kuma guku muci wa Kenya niguo Nairobi na kiria tureka tafarira ino ni gukorwo tuikuhinyiria maria mahanikite tafarira ikoragwo iri ya kumurika maria mahanikite maria marahanika ithaa-ini riri na maria mekuhanika riu ni ithaa riega tukorwo thutha gukorwo twikimenya uria bũrũri ũraire kimohoro ritho ria mwanya riria kuria bũrũri-ini wa America gatagati ka Donald J. Trump na Joe Biden. Uyu aya nio eri marang'ethanira kuria America kuria ciama ikoragwo ire igiri nene ni kiama kia Democratic kiri na muhũranĩri niwe Joe Biden. Uyu ari vice president thiini wa utongoria wa Barack Hussein Obama wa ikereka ria miaka 10 no riu niwe uronekana ari harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ guoka ni kuiyukia utorania wa gĩthono kia muthenya wa iyo bũrũri-inĩ wa America. President wa ihinda rĩrĩ niwe Donald J. Trump kuma kiama kia Republican. Giki ni kiama kia rangi mutune kia Joe Biden Democratic ikoragwo kiri kia rangi wa blue. Giki ni kia rangi mutune kana makiuga rangi wa thakame. Aronekana no thiete na mbere gukorwo agitorio icigo iria muno atoretie thurano cia mwaka wa 2016 riu aronekana ni aigitwo thi muno gicigo kia Michigan na kuria ririkana ati ni arororeri gukorwo agithii gotini gukorwo agithitanga kinyagia mathaini maya ma rucini tukirora nenda kana tukirora nyumba cia mohoro cia Jafori muno makiria nyumba ya mohoro ya Associated Press kitagwo AP irauga ati Donald J. Trump ari thutha na icigo 214 handu ha icigo 270 guku Joe Biden ari mbere makiria ari na icigo 264 ici ni states na nigetha uhote kuri America tondũ gukumenyithĩtie no nginyagia ukorwo ukiyukia states 270 kana icigo riu ukionekana Joe Biden atigarĩrĩirie icigo 6 na to gukumenyithĩtie ni ati icigo cia Georgia, Nevada, North Carolina, Pennsylvania nicio icigo inya muno iria iramurikwo ithaa-ini riri guo kuona kana no gukorwo agiciyukia na kuririkana Joe Biden yakiyukia uhotani thiini wa icigo ici ukorwo ahana ta arikitie kwanirwo ta president mweru muthure wa America guku Joe kana Donald Trump akiuga ni guthie igoti-ini. Gatheti rucini rwa muthini ngũria itiri na utiganu na ithono cia America. Gatheti ya The Daily Nation irauga America on edge. Gatheti ino ikiuga ni tight contest. Irauga Donald Trump declared victory prematurely, threatening to go to the Supreme Court to stop vote counting. His rival Joe Biden voiced confidence in his own chances as of at night. The race was too close to call with 6 decisive battleground states. Ni icigo iria riririkana ati iratigarĩrĩire hwaĩ gatheti ino kiandika irauga ni Arizona ndakumenyithia ni gicigo kia Georgia, Michigan no gutuika Joe Biden arakorirwo agikiyukia utuku kana ni akorirwo akiyukia utuku wa ukia umuthi, Pennsylvania, Nevada udomwe na North Carolina ni icigo iria iramurikwo na ritho ria mwanya muno makiria ni ikirikana ati ni cigo korwo ikiuga no gukorwo agitongoria bũrũri wa America thiini wa ikereka riria ringiriukite Joe Biden no udomwe na Donald Trump makionekana guthie na mbere gukorwo makiaria ni kuona how Joe Biden akiaria hwaĩ waira arauga we believe we are on the track to win this election, keep the faith guys, we are going to win this. Uyu ni Joe Biden yakire na miario yao kwa muno makiria kiuga ati ni kuronekana uria tuthiete tuhana ta kiama kia Democratic ni tuthiete na mbere wega na turorete gukorwo turi haria gathuru mundu-ini ka ihenya riri na tukorwo tukiyukia uhotani. Mwena uyu ungi ni Donald J. Trump akiuga we did win this election, this is a fraud on the American public, we want all vote to stop. Akiaria mathaa manini mbere ya Joe Biden niaritie Donald J. Trump niaraugite ati giki ni githono kinari na uici na ukungia wa wala na no nginyagia kura ikorwo igitarwo weru na kauga wenda ngitikira ithono cia muhiriga ta uyu campaign kana tokoria campaign yake magithii igoti-ini makienda icigo cithatu ni Pennsylvania, ni Michigan udomwe na Georgia ikorwo igicokerwo weru utari wa kura makiuga kurari na ukungia wa wala. Gatheti no karatathi namba 6 na karatathi namba 7 niho heanite uhoro uyu makiria kiuga America hold their breath as Trump declare election victory. No victory gekirwo na tuthuru mundu turia ngwiraga twa kuhingura na kuhinga uguo ti victory ria ya utorania. Gatheti no gwiciria kiandikite na ujira ya
unyururia kana kinyururi toria Trump arakoretwo akiri ni kuona mieri hau gikiorio president filed to court action in knife-edge poll as Biden said bid to stop vote counting outrageous. Ni kuona hau Donald Trump akiaria muthenya wa ira mbere mathamaniria kiuga kana kiri thiginyo wa iregia kiria rumiriri yake na aria marerikanaga ati marari thiini wa thigiro iregia mwekinyagia matene turebeko tomaniro na thigia ukoro homa ya corona yabatirite na njira iguru kuburuni wa America. Ni araugire ati ni megukoro magithii igoti-ini na ni araugire ni no ende kura utari wa kura thiini wa icigo icio ndakomenyeria nicio Michigan, Odumwe na Pennsylvania na Georgia ikoro ikirugamia kiuga ati icigo ici ni irari na ukungia wa wala wa uici wa kura. Trump akiaria rithigire-ini wa iregi ni araugire gutire undu ungithii na mbere wigie utari wa kura na waniri wa muhotani buruni wa America icigo ici tari na ucokereria wa utari wa kura. Ona kuri uguo thutha ucio nake uria ni muhitani wa gitureke kia president kuringana na gatheti no Joe Biden wa kiama kia Democratic ni acokire ukorwo akiaria akiuga we akorwo agitorania kura ta uria kuronekanaga muthenya wa ira nginyagia mathaa maya ma rucini ndeuko wari president wa rumiriri akiama kia Democratic kana kuria America mawaga the Blues no egukorwo wari president wa aikia kana aikaria undu mwana muingi wothe wa bũrũri wa America akiuga ndekwenda kumenya kana ni blue kana ni red ndenda kumenyithia ciama ici igiri ikoragwo ikurikana kuria bũrũri-ini wa America nikuronekanaga ata kurari na wakiriria wa muo ugikorwo uginekana wa mirurungano muno makiria amwe makionekana makirurungana no undu uyu ni urakorirwo ugithati ni maabitha borithi ukirikana bũrũri wa America ni urarorete gacira gatarari kega muno makiria kumana na mĩario ya uyu president wa ihinda wa America ni Donald J. Trump ya kuga ati thurano ni irakungitio na kurari na ukora wa uikia wa kura undu mwe na utari no ni kurakionekana andu no marathi na mbere ukorwo makionekana ni kuona murumiriri hau akiama kia Democrats akiuga count every vote. A member of the Democratic Abroad organization hold placards during the demonstration near the US embassy in Bahrain yesterday, urging US officials to count every vote. Uyu ni muraia wa bũrũri wa America we bũrũri-ini wa Bahrain akinyita kibao hau akiuga ati no nginyagia kura ithi na mbere ukorwo igitarwo mugaru na uria Donald J. Trump arakoretwo akiuria kura ikorwo ikirugamio ni kuona maabitha borithi mari mwena wa Philadelphia kuria Pennsylvania makinyita kana mari sheba muno makiria magitigira no kwae gukorwo kuri na maundu matari mega no ndiguthomera mĩario ya Joe Biden ngatheti no yandikitire we believe we are on track to win this election. Keep the faith, guys. We are going to win this. The counting will not stop. It will continue until every duly cast vote is counted. Akiaria thutha wa Donald J. Trump gukorwo akiri nake Joe Biden tuko wa ukia umuthi ni erire muingi wa America mathi na mbere gukorwo mari na ukiririria kuona kiama giake kirorete gukorwo gigitorania kura cia kiuga ati kura yothe ya muikia wa kura wa America irakorirwo igicukwo no nginyagia ikorwo igitaro hake heri namba 7 ni kuona uria maundu maikarite gategate ka iriretwo ni electoral college iria no nginyagia ukorwo na electoral college vote 270 nigetha ukorwo ukiyukia renda kumenyithio na gutika gathiti no kiandikite uyu Biden era ina 224 nake Trump era ina 213 lete rucini rwa umuthi maundu mauma marite muno hari Trump Joe Biden yauma na 264 guku nake Trump ari na 214 ikumenyithia tu ici college electoral college ni ciatumire uyu Trump ahote uria ni Hillary Clinton mwaka-ini wa 2016 na thengia ukorwo Hillary Clinton ari na uingi wa kura gwoka ni utari wa andu no ndari na uingi wa ici electoral college vote na ni Trump amuyire thiru kuronekana Biden ta amurudete ni ukuona electoral college vote ule ikoretwo igithie na mbere no thome gatheti ya The Daily Nation ni rucini rwa muthi ikimurikana iraga America decide ni cigie America na ithurano hau kianda hau kana namba 8 gatheti ni na mbere kwandika cigie bit kana maundu megie America ni kuona Somalia born Omar retain seat ni kuona muraia uyu wa muciariro wa bũrũri wa Somalia kuria gicigo-ini kia Mogadishu ni arakorirwo ningi agithii na mbere kunyitira uhotani wake kuria bũrũri-ini wa America na no thome rugano rwake tugicoka karatathi namba 1 gatheti no ya The Daily Nation ni cigie coronavirus
governor to lead COVID fight ni shigi bara ya kurwana kingoki kigia COVID-19 na nitogo thikira tathi na bakenda 11 niho maudo maya mekerirwo uritu muno makeria na bakenda ni ukora rugano rwandikitwo hau ni rallies suspended to stem pandemic ni shigi emitaratara meru iria agathikiro muthenya wa ira ni president Uhuru Kenyatta imwe yayo ari ni iria gukanja mishemanio yothe ya kireti muno makeria iria ikoretwo ikihandika matuku ma isha ikuhi thitino ni ukona ikiuga war on virus Uhuru Raila Ruto and the other politicians have been holding huge political meeting in recent week na nima president yekere muthenya wa ira na gathitino ni raugati onake ni mwe wa andu aria makoretwo makiagarara mawatho maya ma COVID-19 yahana ta mureti na riu mitesemanio yothe ya kireti ikirugamio nginyagia January mwaka tukite thiini wa ikerekania matuku 60 gathitino ikiuga ati president eraugire riu no mishemanio tu iria igithaganagio thiini wa horo kana kundu kuria gwathiriirwo na gwakorwo kuri na uthingatithia wa maundu megie protocol cia kuhitana na COVID-19 no yo iri koragwo ika mishemanio ino ikitari ni president nironekana ata mishemanio ikorwo ikihekanya mishemanio iri ikoragithia na mbere ya BBI iri rikana ati rikarigirwo thiini wa town halls niguo kumenyithia andu maria me thiini wa ripoti ya BBI karatathi namba 10 ni ukona Uhuru has governor more power in battle against virus leo kumana na mushemanio wa kaju nene ya iri kora wishemanio kana niyo summit iri koretwe kimurika maundu megie COVID-19 president ni aronekana ni araheire magavana mahinya makiruku muthenya wa ira leo makionekana ta maukoro ginyagia mari na hinya wa ukoro makihinga ishiko ciao cia kimatura. Governor will have powers to impose counter lockdowns where necessary. Na president yekere muthenya ira ni araugire thirikari nene undu mwene cia kimatura itigokoro ikimaireria gwoka ne kugathika mikana miruro undu mwe na kuhinga birigici maundu megie migendere ya andu thiini wa county angikorwo nigukorwo kuri na mwakiriria wa ndwari ino ya COVID-19 thiini wa county ngurani bururi-ini ni mamwe ma mawatho na maria maragathikirwo muthenya wa ira mangiari ni maria magutigirira ati nginyagia PSS CS undu mwe na minister makiro riu makoragwo magitabania mishemanio kugerera nenda haria hangihotekeka handu hakorwo makendeka mishemanio ya muingi mange ni maria megie curfew iria riu irakorire gitindikwo kuma thaa 5 cia utuku na gucoka coke na thutha nginyagia thaa 4 gukikumia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 10 cia kiroko megie unyui wa njohi riu njohi iri nyuagwo nginyagia thaa 5 cia utuku kuma wira figa korwo ikihingwo no kanitha igukorwo igithii na mbere na mitaratara iria iragathikitwo hau kabere thirikari ikionekana gukorwo ikenete muno makiria ni uria kanitha ikoretwo igithingata mawatho ma COVID-19 ni kuona county record highest numbers of new positive cases at 1494 ni cigie ndwari njeru cia arwaru muthenya wa ira Nairobi, Mombasa, Machakos na Kiambu na Kajiado ikionekana gukorwo ire iguru muno makiria gwoka no wambatiru wa arwaru a COVID-19 muthenya wa ira tukiingira thiini wa record njeru ya arwaru 1490 na president muthenya wa ira akiaria ni raugire mweri wa 10 urari mweri muritu muno makiria hari ucokereria wa kinguki gia COVID-19 hau katathi namba 11 ni new school opening date present 2021 transition headache president muthenya wa ira akiudia ciĩgiĩ mathomo ni araugire aruto a grade 4 kirathi gia kana na undu na form 4 no meguthii na mbere gukorwo magithii na mbere na mathomo mao ta uria gukoretwo kuri oro mutugo akiuga ati thukuru itigukorwo ikihingwo no ende hari aruto aria angi matigarĩrĩire thukuru igakorwo igicokereria January ya mwaka tukite haha riu akereria ruhonge kana abunge na muno makiria kugerera kigina kia NGCDF akimoria makoro makihuthira kigina giki na njira ya gutigirira ati ni magacirithia miako o undu mwe na meikarire ya mathukuru mbere ya mathomo macokereirie akiuga maundu megie utambia wa mai undu wigie utambia wa turembeko twa kuhumbira maniuro undu mwe na kanua ni mamwe tu ma maundu maria mayokorwo makimurikwo muno makiria ni abunge kugerera kigina giki kia NGCDF riu aciari ni mahumukite kuona riu mathomo magakorwo magicokereria January ya mwaka tukite hari mathukuru kana hari irathi iria itari nginyagia muthenya wao muthi irakorwo
igicokereria ni kuona namba igire tugicokereria ni neglected Baringo assailed by birds flood at the Ford roads ni ciegi mathina maria magomeire gicigo county ya Baringo mamwe mamware woici wa mahiu mangi ni megie miyoro ya mai o ndomwe na maria megie guthukanga kwa mabarabara tugitigana ni cio kuingira ri gucigie uteti wa BBI karatathi namba 4 ni kambiririe uteti wa BBI na irauga women MP arrived to Ruto declare war on BBI report abuge na muno makiria atumia aria mehocenagia na mwaho wa Tangatanga kugerera mwaho wa Inua Mama muthenya wa ira ni maraugire ni meokoro makembe karungathio kuri report ya BBI guko makiuga ati report no ndekoretwo ikirora mathina mamwe mamwe ni maria makoretwo makigerera atumia na muno makiria gwoka ni ngathi cia kiutongoria ni ukuona mutongoria wa Inua Mama no ria no mubunge wa Kadanwe Alice Wahome na uria uraumitwo thutha ni abunge ya atumia mari na gikaro na andikia mohoro muthenya wa ira na he mĩario ya itu hau ni mubunge mutimia wa kuria mwena wa Nyandarua no Faith Gitau alaugite we interpreted the proposal in the BBI as seeking to give inordinate power to political party leadership to control MPs at the legislature as a whole. Akiaria ni marauga ati marona BBI ni gacira karia karorereirio gukorwo gakiheshia macakire ti mahinya matari na githimi gukoroho makiuga bunge gukorwo oroho inyititwo migwate ni thirikari oho ni magikene kana ni magithite kiene miaria ya ati abunge na muno makiria atumia aria ni 47 aria mari thiini wa icigo cia county kugerera bunge makoro magitoro thiini wa bunge ya county makiuga mahinya maya makoro maitwo thiini wa bunge ya senate bunge no ndina mahinya na ugo no ndomwe na kunyihia hinya wa bunge atumia gukiri ugo ni marauga atumia maikare thiini wa bunge nene yake buri kuona niyo bunge ire ina mahinya maingi magokoro ikimurika thirikari ndomwe na kumurika mihutherere ya kigina kia muingi atumia ya maikete muhwa uyo riri na wa bunge ndomwe na atongoria akuma rugongo rwa bũrũri kana North Eastern ndomwe na kuria kuri faraganya muno makiria matongoretio ni ayabunge ao muthenya wa iyo nao maugire no nginyagia BBI ikoro ikihingura gacira ga ukoro report ino ikiroro weru riu report ino nironekana te ukoro ikiambarura mathuguta ukonekana miaho ya uregani wa report ino ya biri gukoro ikiyumire heu hero ni ukona DP goes for Uhuru Mount Kenya allies in raging battle for supremacy ne ciĩgiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩrakoretwo ĩthaganĩtwo nĩ Deputy President William Ruto akĩrĩkana rĩu yarorereirie icigo cia ũmbunge nĩ ironekana ta irĩ na ambunge ya thiriti wa President Uhuru Kenyatta kũrerĩkana gĩcigo kĩa Nyeri taũni ni kimwe kia icigo iria cirarorereirio ni mwaho wa Tangatanga ukirikana ati icera ria Deputy President gatano ga Kiumia Githiru nirionanirie kuna ati wapugungujiri ule niwe mutongoria wa mwaho wa Kiereweke niwe wakoretwo arorereirio muno makire ni icera riri icigo ingine ta gicigo kia Mathioya ya kuria mubunge Peter Kimari na kiakoragwo ari mwaho-ini wa Kiereweke ukionekana ati atongoria maratongoria maundu ma thiini wa gitaru gia Tanzania ni Kimanisho mwa Gikuyu Moses kuria wa Gatundu ya Muhuro Bivinyoro wa Kiharu Alice Wahome wa Kadara ondo mwena abunge Rigathi wa Gachagua wa Mathira na Rahabu Mukami wa Nyeri na Faith Gitau wa kuria mwena wa Nyandarua hau karatathi namba 5 ni kuona BBI bills not hit by Muturi orders ni kuona mĩario ya Speaker Justin Muturi muthenya wa ira agĩtarĩria mamwe ma maũndũ kana mamwe ma mawatho na marĩa mararũgamĩtio nĩ mbunge yake kana nĩ igoti harĩ mawatho 24 marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge thutha senate gũkorwo ĩgĩthiĩ igoti rĩu Muturi nĩ arauga atĩ mawatho maya na marĩa marahĩtũkĩtio marũgamĩtio nĩ igoti mamwe mamo ti marĩa megũkorwo makĩhutia mawatho ma BBI akiuga mawatho maya no megũthiĩ na mbere o ta ũrĩa arĩ ũndũ wa oro mũtugo Gatheti ĩyo nĩ yarĩrĩirie maũndũ maingĩ megiĩ mawatho macio ma COVID-19 ndogo ndakumenyithia na nĩ ũkuona ngucanio ĩgiĩ TSC ũndũ ũmwe na kĩama kĩa NAT Teachers Medical Cover Best in the Region TSC nĩ ũkuona ngucanio gatagatĩ ka NAT ũndũ ũmwe na TSC nĩ ũkuona ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa NAT nĩ Wilson Sosioni marĩ na CEO wa TSC nĩ Nancy Macharia makĩaranĩria hau aya makoretwo makĩgucania igũrũ rĩgiĩ nyamu ile kana mubango wa kurugamirira arutani iria ni medical cover nati koete gitetia medical cover no ya arutani no TSC irauga ino niyo njega muno makiria guoka ni maundu mege gitaru kia Africa
ya irathiro. Karatathi namba 17 ni ukona that witness lined up in MP Jumwa Madatrayo ni shigi mathina maria magumeire mubunge wa kuria mwina wa Marindi Town no Aisha Jumwa megie thitango cia uragani na riu kurerekana aira 30 niyo maigitwo keheri ni gutigirira ati ni makorwo makiheana wira wao wigimainie na maundu megie cira uyu mungetheire wa njuragano aira aya riu 30 ni mekorwo makiheana wira maigitwo keheri ni ruhonge rwa thitango cia muingi thiini wa cira uyu wake wa uragani uria wi mbere ya igoti. Tugithie karatathi ka muthia ka ngatheti no ya The Daily Nation ni kwa ICC to set hearing date for Oloya Gishero. Ni kuririkana mucirikani kana wakiri uyu ni Paul Gishero ni turariti ciake muthenya wa iyo uria urakorirwo kineana moko-ini ma igoti ria bara na wikina area thiini wa thini wa ICC ni Paul Gishero uria wakorirwo akiheo thama jia gukinya igoti ni riri thutha ke ukorwo akirikana ati ni akorirwo akingirira aira aria mari maheane uira thiini wa cira uria wagomire Deputy President William Ruto na mumemerekia Joshua Lapsang mbere igoti riri ria ICC akirikana ati ni wakorirwo akihuthika gukinyira ira na ukorwo magithengia ndumiriri ya mandikithitio na ruhonge rwa thitango kugerera Fatu Bensouda. Riu Gishero uria neanire moko-ini ma ICC kiumia-ini githiru arerekana ati kiumia-ini giki riu arerekana netereire gukorwo akigathikirwo matuko kana mithenya yake ya gukorwo agithikiririo cira wake. Kurerekana nginyagia riu mawakiri kana wakiri wake John Haminwa ndaria nathie mwena wa ICC nigetha gukorwo akinyitana na uyu ari niwe akoragwo akimunyitira maundu megie cira uyu no nginyagia riu gutiri kuraheanwo ni muthenya uriku cira uyu wake gukorwo ukiambiriria. Maundu ni meri ha kurerekana ni arekererio kana akorwo akinyitikana na mahitia na akundikwo kiho kia miaka 5 ni undu wa kirekeretwo obstruction of justice kana gukorwo ari muhinga wa ukinyaniria wa kihoto hari cira uyu wagomire Deputy President William Ruto o udumwe na mumemerekia Joshua Lapsang. Maya mothe makihanika riu tuko tugikiria rohanini tuko tugicokeria riu gicokeria thiini wa ikereka riri gitukorwo turi na ageni akwa ni marikitie gukorwo maikinya tuko tukimurika ciĩgie BBI o tukimurikaga ciĩgie ngatheti ya The Standard. Ndugathi haraya riakwa ni kama wanya guthie tabarĩra nĩ Gĩkũyũ rũcinĩ no tũri kugerera 0721 89311 twabe tũrihe mbiro itiganĩte tuko tugicokeria thiini wa ikereka riu ria gatatũ na ria mũthia ria tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ.